family fulani ri magurite kaburoti ni andu aria matari na migunda na magai mao koguo matineirio kaburoti makienderio handu magiakirwo kaburoti kau ri gwacokire kumenyeka atiriri kare party ya tofuri kai wona ru tuko tha mugwanja kana irio orere irio cia thondekwo ri irio cia haririo nigetha maria ri ona tigo guo monaga riri moko maya ri twara gututu hatiri njugaga atiriri maundu mana iguru matana thuka ri mamba guthukira kiroho-ini saimo utanamba gutonga utonge uguo wambe ugere tuindo twaku niguo wamba gutongera roho-ini. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa ndakonyita ugeni thiini wa platform ino itu thiini wa mitambo ino Ngai turathimite nayo marito makonyita go Saimo K na ngwiraga we ni ngwendete muno tondu we gitumi kiria gitumaga njuke haha oro muthenya na riria wahe support ni ngenaga muno uguo thina mbere kwirorera video citu na uka make sure no wa subscribe nigetha riria ndaki upload any content ugakorwo be notified ngwiraga no ni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa ha YouTube ni ikorwo do subscribe ite make sure no wa subscribe itana githie muno ri reke ndehithire uigana na kuma kwa kabuni ya Tayari Lands and Housing dina broti ciekuo ngoretwo ngikwenderia na ndirenda ngakugwetera project iria ciothe twina cio nigetha ugecagurira na ngwiraga project iria twina cio ciothe waigwa ngikugwetera ni project ci handu hega hari ungiaka ngakwira hau no wake hari ungirima ngakwira hau no urime na ngwiraga kabuni ya Tayari ni kabuni ya kwihokeka muno ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka makiria ma miaka 5 turarora miaka 5 reke tuge uguo na ndiri ndakorwo na case yo yothe kana ciro wothe wa mundu agi complain akiuga hihi ni agite kuheo title yake kana ni agite kuona mugunda wake migunda yothe ndirakwenderia na broti ciothe cina title we riu urenda kurima ndirakwire ndina mugunda uhutitie ruwi ruria rwa Tana uhutitie ruwi ka wega muno handu ngirima wega muno tari na stress kana kwina riua kana kwina pura kana kwina ki hau hatire hindi irio cikaga gutuika green ku irio storaga ci green tondu mai me hau mugunda ikeme kundira kwenderia 1.5 million na wakienda kugura nuthu ni 750 ukienda kuriha na kindu tutaga installment plan ukuigirira nuthu ya mbeca icio ingi ukireha na mieri 6 o hau kithioko haria kithioko ni ndirakwirire ndina broti cia 250 hau naho ngwiraga ni hego ngikienda gwaka tunyumba twa gukomborithia tondu ciira mini 250,000 wakienda kuriha na installment ukugira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 kundu gugitwo Isinya ndina broti ciekuo kundu riu ngiaka mucie wa guikara kundu kwega muno no nakuo no urime tondu Isinya andu ni marimaga muno ukorwo wina uhoti wa kugura mugunda munene Isinya andu ni marimaga muno tondu na watu akwenja mai kuria no wenje mai na moko no hote kurima kundi na broti cia ciringi 450 cash na installment ni 500 wigire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 Isinya ngwiraga no ndaika nini kuma Nairobi town thiini wa Kajiado County wahituka Kitengela Isinya ni na hau mbere icio ngine ni ici ha Joska handu twitaga Ndofoini Joska ndirakwenderia 600 no nacio ci hakuhi na barabara ino ndimwirage nyitithanitie Kagundo Road na Mombasa Road icio ndirakwenderia 600 cash installment ni 650 deposit is 100,000 balance you pay within 6 months icio ingine cia Juja in a gated community handu hairige wega riu ungigiaka kamucie gaku mundu ule wendaga gwaka handu gated andu aria mendaga kwirigiria na hau gwiciria andu aria othe kambuni iria ciothe ciendagia migunda hau ni cirigite so ni estate iyo ni estate ngika mathabu makwa already ni nene it's a big estate kuma faraini mugunda wa more than 100 acres migunda yothe in a gated community na ono witu no gated tukwendagiria 2.5 million cash na installment 2.8 ukagira deposit ya milioni 1 balance ukakireha na mieri 6 urana beno ya thimu 0715 999909 kana hihi ungikienda onani kwaraniria nani yakwa ni 0724 333313 we karibu sana undu cio ngi aikro we hau we muciari hihi kana we mwanake we mwiritu na no wende gukorwo githoma maundu ma video production, video shooting, film production, animation, graphic design, uhoro wigi content creation, digital journalism, digital marketing, maundu macio mothe no utucerere guku gwitu tukorwo tugifundithia na njira ĩrĩa yagĩrĩire na namba itu nguragere ungitukinyira nayo ni 0724 33
3313 muke guku tukuranie tugie na skills icio. Be creative. We are living in a creative world. Twagikare hau ro uguo kana ndiramwirire we muciari tukoe mwana waku thaa ici ati wambie kumutwara thianga ke kothi ingi twekaga tene itakwenda gucigweta muno. Mwana okirage rucini agiuka hwaini ni ndiraturwo ni maitho ni ndiraturwo ni mugongo ni ndireka atia iko ici ni no kugura ka laptop hau agakorwo agithukuma mbeca kana ga camera agakorwo agika maundu make na agakorwo akiana a lot of money. So no tukinyana na mbeo ya thimu tukoragwo Ruiru bypass opposite Tatu City. That is our location. So karibuni sana nigetha tukingire program ini citu cia muthenya wa umuthi. Karibuni sana muthenya wa umuthi. O mundu kuria ari ithui twi haha na nitwoka haha twina Reverend Jane Chege na gagikena muno ndimwiraga uguo ningenaga muno ni gucerwo ni ndungata eno ya Ngai na nimenyaga Ngai ni amithurire akimere thiini wa mitambo eno na riu ndikimenyaga Ngai akomiga ha nginya ri na ihoya riakwa ni tugitindikage tuthiange tondu ni tukoretwo tukirathima andu na njira nene muno ona gitumi kianyite gathimu uguo ni gwethe tu comments tuigana ona nyonete haha tondu makiuga Saimo thengio ngacokerio ngatho muno ni gukurehe na nduragitirite ona kiria ona wiki ona imwe na andu ni maraikena muno magakena na njira nene muno. Comments iria nyingi ndona haha about 80% ni cia gucokia ngatho ni undu wa Reverend gukorwo kite thini wa platform ino na magakorwo ni mararutwo na njira nene muno na he Recho arauga but she doesn't pick my calls. Kiu ni gucokia Reverend na kiu tikiuria kiuru ni kiega muno na ni gwenda ona ndagithoma ni getha riri ni getha hote gutariria haha mitambo-ini andu mamenye wira uria ukoragwo naguo no na thaa ici guka guku muthenya wa umuthi na ithe toka hinda wanjireria haria uma uguo ringi riria waga kuoya thimu ringi no ga understand. So ndakunyita ugeni muno thiini wa platform ino na wi karibu sana. Thank you muno Saimo. Asante ni tondu wa kunjitaga mitambo-ini ino ni tondu andu aria Ngai atwihokeire yabende mageithie muno na ngeithie wendo wa Mwathani ndimere ndimendete muno thiini wa Mwathani na ni ndimahoyagira na nikio gitumaga Ngai andume guku na kiugo kiria ahete ni tondu wao makwirega na ndimere Jesu ni Mwathani ni andeithĩtie na akanjika maundu mega ni ngwamba gucokeria Recho kiugo kiuria giake giakwa kuoya thimu ni ona ndimui uri ungiuga wagakoera mundu thimu tondu ni umui no mahinda mangi ni njiraga andu manierewe ni koragwo ndi busy muno na he undu njiraga andu tiga kunoga ni kugeria wona wanjagwo muthingeria rucio ni kuri andu mahuragira ndi thimu-ini ingi makaigua busy no gakoraga ringi mundu ndaraelewa koguo uri ngihoya to Recho ona ni ku mundu ungi wothe unyendete na uturumagirira riria anjaga agathi na mbere na kunjetha ni kuri mundu njethaga ginya mweri mugima atari anyita no kigo mundu ucio anjira Reverend ndaiguire ndigakua ngoro no gutora gwethaga no kona riria manyita ni makenaga muno koguo Recho tikorega ndegakoya thimu yaku tona no ko ndikui no ngwire uikare ukigeragia ginya riria ugakinyita koguo ndiagakoya ni undu wa guturika ndiri muturiku na ndiri mwitei ni njoyagira andu ningi ona no nyende ona Recho kana mundu wothe ugekaga mathabu maringi Reverend ni okaga guku wiki na tugekira show ciake once per week na ringi ni gukora show ni erorerwo ni andu ndirenda wike mathabu maringi ona ringi show erorerwo ni andu 10 ni andu 10,000 ri andu ta 1,000 ni magubatara ringi uteithio kuma hariwe niguo ni ndungihota komagomania ndungihota no ngienda ino thimu ihuragwo ikahora ikahiuha na ningi ni ndimeraga atiriri unginjetha na thimu unjageri ni tumeraga wega muno kuria ngoragwo andu mangiuka githuragia 45 tumeraga mahituka reri moke ka petrol station kiho getagwo Vin riu wona wakinya hau Vin ona ungiuria andu hau kanitha andu ni megukwirira unginjega na thimu njetha na makinya very true na aria matakiri mwena uyu wa Thika Road wale mathari mwena wa Thika Road kuria Kikuyu Ruthimito Girls ngoragwo ku Thursday riu bado kuna na reme mwena ucio no magakingora ku niguo no thimu angikoni ndu agukiaraniria wo ngikenda tu kuigwa Reverend ni akwariria ndugakue ngoro niguo thank you muno Reverend na ndae kunyita ugeni riu gwiciria kuringana uri kunjira tugere riu ni ndi haha underefe niguo ni ndoka na ndakena muno ndatinda na ndukuria kanitha-ini nikuo ndungataga kuria Githurai Wednesday na Friday no muthi ni ndokire tene muno ndiraigua mimero
Nĩrĩgwo mĩmero nĩ hoirie andũ mũno na nĩ ndokire tene kũrĩ ũrĩa itarokaga nĩ to nĩ ngwenda kũgĩa na ithaa rĩa gũka gũkũ na arĩa twakĩaranĩria nao matanagĩkinyĩrĩrwo nĩ magoka Sunday na acio angĩ magĩũke Wednesday ũguo thauti ĩno nĩ ũkũigua ĩtarĩ njega mũno tondũ wĩra ũyũ nĩguo Ngai amĩũmbĩire nĩguo heo tũmaĩ tũthimo wa kũhoera andũ gũkũmĩra andũ ndaimono na nĩ ndungatĩte o kuma karũcinĩ o kega na ngĩrĩkia ũguo no kuma ndauma ona ndirĩ ũndũ ndeka rĩu rĩ nĩ twaririe hĩndĩ wengĩ na ũhoro ũrĩa Ngai aheanĩte gũkũ rĩ nĩ ũhoro ũthiĩte mũno na nĩ ũhoro ũra-affectĩte andũ aingĩ mũno ũka-affect mĩciĩ mĩingĩ mũno ũhoro ũyũ twaragia wa magongona nĩ ndarikana ndarigĩrĩirie na kuuga kũrĩa ndĩrarĩ kũmomora kĩgongona gĩa famĩlĩ ĩrĩa ĩrahingĩrio nĩ huhu ihiko-inĩ mĩtũrĩre-inĩ na andũ nĩ maiyũkĩtie ũhoro ũcio ni andũ arĩa njarĩtie nao niĩ ndiũ nĩ ngiri cigana koguo Saimo hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga atĩ andũ matirĩ na mathĩna we nĩ we ũtarĩ namo we ũtarĩ namo tiga ũrĩa we namo ateithĩke na nĩkĩo ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ tie gũthikĩrĩria mũndũ we wĩthikĩrĩrie tondũ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ we nĩ we wĩ maũndũ marĩa ũgeragĩra na nĩ we wĩ thĩna ũrĩa ũgeragĩra koguo mũndũ ũngĩ ũrokĩra akauga tiga igũthi mũtikahenio rĩ na nĩguo huhi kũmbĩrĩire kwanyu rĩ majini na magongona ma nduma-rĩ nona we nĩ we finally gũkorwo wĩ nduma-inĩ na wĩ thĩna-inĩ no ũndũ ũrĩmwe ũtũmĩte njokerie Ngai ngatho platform ĩno Simon nĩ ya Ngai na andũ nĩ maiyũkĩtie ũhoro ũrĩa ũraheanwo gũkũ na njĩra nene mũno na Tony Reverend Jane ndungata yothe ya Ngai ĩraikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ĩratungatwo nĩ Ngai na manaroho tondũ ndĩ ground no ndĩraerwo no ndĩrerwo kerwo ndungata fulani ĩyo nĩ ya Ngai ndungata fulani ĩyo nĩ ya Ngai koguo Simon fulani nĩini nona twĩ ground nĩ tũmenyaga na Simon ũthi na mbere na kũhe andũ kamweke nĩgetha makinyĩrie andũ a Ngai ũhoro rĩu rĩ nĩguo tondũ nĩ ndoka nĩguo na nĩ ũngĩtĩkĩra ngũria kĩũria kĩmwe Reverend ĩjũria na ndiũĩ ũrĩa okay ona tita kĩũria no nĩ kũnjĩra aranjĩrire nĩ akũhũrire thimũ ndakũnyitire ikora wĩ busy na ngĩkĩmwĩra thiĩ na mbere gũkũhũrĩra nĩ agũkũnyita akĩnjĩra rĩu werĩ nĩ kũrota arotire na kĩroto kĩrĩa arotire rĩ akĩona nyau yaingĩra nĩ kĩarirĩtaga na ũguo ũgĩte ũhoro mahuhu mau ndaragĩ bat akĩona nyau yaingĩra kwao na tondũ nĩ mũndũ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo ndũrĩ deep mũno spirituality no nĩ ũgũsense kaũndũ nĩguo no kuma rĩrĩa arotire kĩroto kĩu tondũ rĩu nyau ĩno kĩũndũ kĩrĩa yaingĩra nakĩo rĩ ndigũtarĩria mũno tondũ rĩngĩ maũndũ ũngĩtarĩria andũ mambie kuga no ũkorwo nĩ story cia njamba no rĩngĩ nĩguo aranjĩrĩire arotire kĩroto ta kĩu maũndũ nĩ macenjirie magĩthũka biũ ũkonaga rĩngĩ akorwo no waingĩra gwaku ũguo rĩera nĩ rĩacenjia ciũrĩa ũrakoraga rĩngĩ ona nĩ ũkũingĩra wĩna thayũ ũgakora kĩũndũ nĩ gĩacenjania nĩ kwaga thayũ nĩ ũgũikaranga ũkore ciana nĩ ciatakwo nĩ kĩũndũ mwana nĩ ekire ona nĩguo rĩu nĩ ngwendaga ũhutie kaũndũ kau hanini nĩgetha hihi na ndiũ okorwo ndwanyitire Reverend ndiũ kana nĩ ũhetwo ũndũ ta ũcio okorwo ndakũnyitĩte no gũkũhũrĩra no nyende tu address kaũndũ ta kau tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ manyitĩtwo na njĩra ĩyo tũgĩthiaga topic-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa ma nĩguo rĩu rĩ maũndũ maya twaragia rĩ you know twĩraga andũ life is spiritual nĩguo na ona kũrĩ arĩa matakĩrĩ spiritual mũno rĩ no makorwo na kaũndũ kanini ga kũmenya ũndũ ũrĩa woneka ti wa kawaida ma spirit maya twaragia ũhoro wamo rĩ ma majini ma devil worshipper magona maragũri mabat maya twaragia ũhoro wamo mahuhu maya matũmagĩrwo andũ rĩ mostly nĩ matũmagwo me spirit either nĩ moka me monitoring spirit monitoring spirit na hĩndĩ maroka kũmonita gwaku rĩ nĩ moka makuĩte kĩũndũ fulani o toguo mũndũ ũcio arauga atĩ yaingĩrire nyau no yaingĩra maũndũ magĩthũka yaingĩra maũndũ na nĩ kĩroto-inĩ tondũ life is spiritual njugaga atĩrĩrĩ maũndũ ma na igũrũ matanathũka rĩ mamba gũthũkĩra kĩroho-inĩ Saimo ũtanamba gũtonga ũtongi ũguo wambe ũgere tũindo twaku nĩguo wamba gũtongera roho-inĩ ũguo roho-inĩ no ũkorwo ndĩrathiĩ na V8 thaa ici rĩu roho-inĩ ũkona rĩngĩ ũrathiĩ na V8 ũkona wĩna kĩmũciĩ kĩega nĩ wareherwo ndũmĩrĩri Ngai nĩ agũtungata wĩna kĩmũciĩ Ngai nĩ agũtungata wĩna gĩkari nĩ kũrĩ mũndũ ũtungataga akanjĩra atĩrĩrĩ Reverend ndĩronire handũ macini ya mbeca nĩguo ĩkĩruta mbeca itarathiraga
nona kiu ni kiroho niguo maundu macio mothe ri ni macokaga maka manifest niguo tondu mamba gwikika thi ya kiroho hindi ri urona wega ri wambaga kuonera thi ya kiroho ugacoka ka manifest hindi ri kwina maundu moru maroka ri bado mokaga kiroho-ini ukonaga we irio to ciaku ni manyau maroka manya mau moka gukathuka kurari mbeca igathira kurari thayu gathira angitaru anginyuma no mekunjiraga makoretwo magicererwo iroto-ini ni manyoka ukona nyoka ni oka na agakinjira uri ona yeka nona maundu maingi mathukagira kiroho nigetha macoke ruto muone kuguru mundu ucio aravatara o ahoe Ngai muno na agiethe ndungata ya Ngai magwikara thi nayo nigetha mutaririe zaidi uria ngika tondu already thi ya kiroho ni gwikiku uguo kuhana akoro aronire nyau iyo yoka na maundu maracenjia maundu muturire ne rona ne macenjia ne maguthiore kwagiriire no ne kurakara ethe ndungata ya Ngai nigetha imoni uria gwika tondu already thi ya kiroho ni guthuku na nikio ru muturire ne wa kiria kurathuka niguo gwicire ni wakeigua na mundu ngehiyo gikorwo we no ndu tocio no iringi kuringana na hau to nginya roho cio ukefi niguo no uke nginya kiroto-ini no kore wakorwo na attack ta icio githidi na kwela sai mukwe mundu nginya wanarota gukwitwo na gugakuo ani kurota niguo ni ngoretwo ngiuria ciuria icio muno ni andu no aria tutoranite no thabari ri ni makenete to ni ndimateithitie amen ni ukumahe namba ya thimu tukirikia ni ngumahe namba ya thimu tukirikia niguo riu ri uhoro ti muthiru niguo uhoro ria twaririe haha ri twaririe uhoro wa Kaini niguo na Habili na twaragia uhoro wa magongona uria kwi Ngai mwitikiri magongona na akamarega ngikwira riu ndacoka ri tuguthi hau kianda tondu topic yo tithiru niguo na riu ona ndageria kuhoya ndio ndungi ndiraheirwo ndio tuke turikirie topic iyo no muthi ndenda twarie riri uhoro wa kirumi gia tiri kono uririkane ni ndakwirite ndoka niguo topic yo tutiambirikirie twakinyirie he uruti wa magongona niguo tugikinyia Habili aruta rigitikirika Kaini aruta rikiregeka niguo Kaini akinyitwo ni woiru agituka githithi akiuraga Habili tondu igongona riake ni rietikirikire ngikwira atiriri muthenya uria ngukari tondu Kaini ni arakarire ri na akiuraga Habili ri amuraga thakame yake igiiteka tiri-ini ri gukigia na kirumi gia tiri ri ngikwira riu niho nguka nigetha tuonie uria kirumi gia tiri gikaga hindi ria giitekera tiri ni ukunjitikire tuthie hau ndugicoke hau kiambiriria o inya tondu niho twari kiambiriria riu uthie urugite haria twakinyire uguthi uthomere muhari wa kenda na wa 10 na wa 11 na no thome nginya 12 turikiri 12 kenda 9 in the book of Genesis chapter 4 verse 9 to 12 haya twambiriria verse 9 nake Jehova akiuria Kaini atiri ari hamuro wa nyukwa Habili nake akimucokeria atiri ni ndiui kai ari nie mumumenyereri wa kai ni mumenyereri wa muro wa maitu Jehova akimuria atiri ni atia wikite tathikiriria thakame ya muro wa nyukwa ni rangaira iri tiri-ini na riri ni ugwatitwo ni kirumi na ukaingatwo mugunda uria wathamirie kanua kaguo wathamirie kanua kaguo kwamukira thakame ya muro wa nyukwa o koguo tiri no athamagia kanua ukamukira thakame tuthi 12 guoko-ini gwaku riria uriu ri wari mamugunda riria riri magari ndugacoka guguciarira maciaro maguo ugutwika mundu utakindagiria wa kururaga guku thi niguo atiriri tondu uhoro uyu twaragia na njira ya Ngai muno ri na he undu njiraga andu ni uhoro ungi warie Saimori ndewaragia kuma ngoro-ini thiini tariu he handu he uhoro uyu wigie tiri ri tutanaingira thiini waguo ri njiriga gwitwo ni family fulani family yo ri kwagite njuragano o wonaga ringi mugunda fulani ni woraganiru ngithe ndu ringi ni uga my brother ni woragire my brother niguo
gukoragirwo thakame yake geiteka baba oragirwo thakame yake geiteka yaitekera tiri mutumia ucio ri tono wa Ndigwa ri ndie ndagutariria muno niko kana no ri agikimenya na githina kire giaturite kimuthinitie ri na ndia kwi horo wa tene ri tiri ucio ni kworaganirwo na muthuru wake niwe woragitwo akoragirwo tiri-ini wao na oragirwo tiri-ini wao ri patire muthuri ucio oragirwo ri hare makite nyumba yo ri ithiru muthuri ndoragwo na njire tari harari na thakame yake ni itikire tiri-ini ucio kugo thakame yothe yaiteka tiri-ini turaga ekayaga thakame yothe yaiteka tiri-ini turaga eriraga na kugo mutumia ucio ri kuma riria thikire muthuru wake ri ni kwagire githina na nini anyumburiria kinjira ni ageretie maundu maingi muno akageria hoi akageria guthi kwago na gutiro ndono mo wekikite tondu kuma riria athikire muthuri weri aturaga akomete urire wake rungu oriri wathura gukaragio mahindi no kau mutumia akageria gucenjia bedroom tondu magekite mucii munene wa nyumba ina marumu maingi acenjia bedroom athi bedroom iri athiga gitandari o thaa 7 cia utuku mahindi na marare opiu na ni roho uraria mahindi ukinegenaga muno ugu ni kuga atiriri gikuo kire muthuri wake oragitwo na kiori kiari gikuo kia magongona na tondu kire gikuo kia magongona ri thakame yake ni aitekire tiri-ini uriku ni ageretie gwetha andu Ngai akageria guthi kwago nigetha tiri ucio uruterwo igongona uhoroherio na ndonete turaragia nake anjiraga athinikite miaka 7 no ni gugicokeria Ngai ngatho tondu ria Ngai andumire kuu ni uhoro wa magongona sai mujugaga atiriri Ngai ekiria gaithirie mundu na tithio tugakiria mundu ekwenda Ngai amuhe tani ngwiraga kiheo giki Ngai aire ndi mwana ni ona ndaturaga ndutagira andu magongona itoini atendereka o tigarire ndemenyire Ngai akimenyithia ni ndiu koguo ni twathire na tukiruta igongona mugunda ucio na tukihorohia na anjiraga atiriri kando na mahindi ma marariro rungu oririri kuma rire muthuru wake oragirwo thakame yake giteka tiri-ini ucio mugunda ucio ndacokire kugia kindu now ndenda tuige kirumini gia tiri kahini ri ni igwira murwa nyina wiru nginya muraga ha muhari wake ndatoka guthoma ri mandiko ma Ngai marauga atiriri ati hindi yo me mugunda ri kahini akihenereria haveri akimucogotha akimuraga agikua niguo ndrenda wone amuraga ri amuragire akimuita thakame thakame ya haveri ri igeiteka tiri-ini na tondu Saimo we mwendia wa migunda na ni njoi migunda ria wendege na kambuni iria ukoragwo nacio ni genuine ni ndi muira niguo ni ngwenda andu aya wenderia migunda ri umonagie kando na kugura tiri hena ndungi niguo tondu weru wendia ri mugunda ucio ni tu waku Saimo ati ni waku ni uyu ni mwega ni uyu na kambuni ici rendia no kugura igurite mugateithagia andu aya mukamera atiriri migunda ino tuguraga tona ni ndi muguri wayo ri ni kuri na igongona tiri urutagirwo niguo nigetha kungikorwo kwi mundu wanoragirwo ho nigetha kungikorwo kwi na thakame yanaitirwo ho ndukanagure handu hau hagutwikire thina niguo kana hakurehere ndiru riu kirikani ukirauga atiriri na ngwenda thiku ici ni ndenda gucoka njokete kuigwa ta ndina roho wa kuhorera wa kwaria horeire ngakuguthuka muno tiri uyu ri kauni ni oraga murwa nyina niguo thakame ri yaiteka tiri-ini niguo na hau niho kirumi kiambiririe gia tiri kuma hau riu thakame ni yaiteka tiri-ini ri hau ikiaria niguo tondu mundu Saimo ri aumire tiri-ini na nikiona nginya tugika magongona ma mathiko ri tunyitaga tiri ugu tiri ucoke tukauga tiri ucoke tiri niguo rukungu rucoke rukungu ha muhutoka kiakugai toti gugicinwa gicino niguo riu no mena bitikio wa muhuri no magicokagia mu no ithu tucokagia tiri na rukungu tondu mundu mire tiri-ini niguo tiri uyu no aitikirwo ni thakame ya haveri na gwatwika ni wathamia kanwa na umenye na ni kwenda andu aya tondu Ngai biu ni atutumite guku nigetha tumaririe niguo mamenye tiri
ni ubataraga ni uri kanua toka kuga hateri ni uri kanua niguo ndariria ukoragwo utaimite riri thakame ri itikari waniririe riu haha ri Kaini ni ita muru wanyi na thakame niguo riu ndende tombe tuki atiriri amuita thakame ri tiri ogwathamitie kanu uguo nigetha weterere thakame no tondu tiri saimo ni ungaraga tiri ukoragwo mungaru na ni witagia niguo no horo wingi waria muno to ni ngoretwo magongona-ini miaka mingi muno niguo riu watukana na tiri ri thakame ya haberi atukana na tiri ri igikaya niguo mara moja yakaya ri igikinyira Ngai niguo nake Ngai ri agita Kaini akimuria tiriri niki weka muru wa nyukwa eko niguo ndrende wone nake mundu gwitwo Kaini ri agicokeria Ngai erudi iyo kanda ri nuna kanda iyo urajuria nie kare nie ndemumenyagirira ndinde wone makanda maya ma don't care one thakame ni muoyo niguo na thakame ni njuru muno na ni taru no ukore mundu atema mundu na mwacemani nake ena kahiu kena thakame karaigwo guthecungi ni mundu angiraga mundu ri mundu ucio eheragwo ni riri ni roho wa mundu yes roho wa mundu ni wehera ugakorwo we nyamu riu koguo ona no ucemani na andu 10 uthii ukimathecaga na kahiu ukimathecaga tondu thakame no gwitiere katia iretia koguo kimundu giki gitagwo Kaini gigicokeria Ngai rudi gwiciria giakorwo kina roho wa ugitari na roho wa mundu rugikiona no ndemwari ria ngwenda ona kioragia atiriri ingiona ngi uri kunjurage ni wanyita gikiuria Ngai atiriri nie ri kare nie murori wa muru wa maitu niguo ni kare ni murori wa muru wa maitu na hindi yo ri Kaini ndaramenya atiriri thakame no ri nekinyiriire Ngai na hau niho mwathani ambirire kumwariria kimwira atiriri ni tondu wa guoko gwaku kuu watamburukia na waita muru wa nyukwa thakame na tiri ucio waitikirwo ni thakame ya muru wa nyukwa tiri ucio watuika muira tondu ni wamukira thakame ya muru wa nyukwa na ni wathamia kanua tiri Ngai tiri ni wathamia kanua saimo wamukira thakame ya muru wa nyukwa riu githikiririe kuma umuthi kuma hau niho kirumi giakiria atia kiambiriria Kaini akiambia kwirwo gutiri kindu ona kimwe kiumite tiri-ini gikamuteithia akirwo gutiri kindu akahanda kiumite tiri-ini gikamuteithia agicoka agiathiririo gutura mundu wa kurura ndakage gikindirio umuthi uyu Saimori ni kuri andu moragirwo tiri-ini na riria moragirwo tiri-ini ri tiri-ini uyu ndoka kwira andu atiriri thakame no ituraga inegenaga thakame no ituraga yaragia na nikio wahota guthie mucie fulani Saimo ukore mucie wa maeka maingi muno ma migunda no mugunda ucio ni maganjo ndakwira uguo ndukuraga kindu utigitwo uguo mugunda ucio nduri kindu ukuraga Saimo na ni tondu wa kirumigia tiri kire kiagire ri ni kuri ringi uria waumanite na kihumo giki gia guita thakame ri athiririo guthie toria Kaini athiririo ugutura ururaga ndugetikirwo ni tiri nduri mimera igaguteithia na tiri ugutura we ururaga tondu ru kirumi ni kiingira ngwenda kuga atiriri kirumi ndirari horo wa thakame ya nguku na ndirari horo wa thakame ya mburi tondu icio obvious ni ikiruta magongona mara magirwo ni kurutwo ndinde kuga kirumi kiria kinene muno kiingiraga ri ni riria thakame ya mundu Saimo yaitika yatukana na tiri niguo ni ukoraga gatagati-ini ka mucie munene andu othe ni mathira ni tondu wa tiri wanyotire na tiri ni unyotaga ugetie thakame iyo ngundo ni wanyita na no kuri magongona ngiona makiruto magukinyotora tiri ndigukiario ucio muno no nie no njikire hinya uhoro ucio Ngai-ini njuge kuringana na kiugo kia Ngai tiri ni unyotaga tiri ni witagia koguo ri ni magongona mariku andu magirwo ni kuruta makohoroheria tiri either ni kugura wagura kaproti gaku either ni kugura wagura mugunda waku either ni igai riaku tondu we igai ru waheo ri ritiere ria baba wanyu ritiere ria guka wao ritiere ria ucio ngi magai maya mokite magayanirwo guka wanyu horo wa mugaire riu ndeka mathabu te imagine ugurite gaproti handu horagirwo mundu ucoke uthi wake nyumba na wa kwanza bedroom yaku igwire o hau utuko igwa mahinde magikario nona utuko wona geka guka gokite ge karakaru niguo eni
tari usaimori Murang'ari atari gukuru Nairobi ri igongona njirega guthi kuruta ri family fulani ri magurite kaburoti ni andu aria matari na migunda na magai mao kugo matineirio kaburoti makienderio handu magiakirwo kaburoti kau ri gwacokire kumenyeka atiriri kare party ya tofuri kai migunda ni very sensitive watu wewe wangarifu tugure pio no tukona thĩnjĩri ngai aguturutira magongona makoroye materi mariko tamaka andu moka matare na uikaro kwagi andu meko maiguira tha kapisi gatinetio kaburi-ini andu acio makeo make kanyumba kao riu otuko hau riu ni urarage ukiaria na ngomi wona riu otuko tha mugwanja kana irio orere irio cia thondekwo ri irio cia haririo nigetha mwari ri ona tigo uguo monaga riri moko maya ri twara gututu hatire nginya haha hatire no wako gaka no na gathimbo gaka kagudi gaka monaga uguo tukoma tutukitie irio getie irio eni mari iro na ni ndikoyaga story cia jamba tukundi uguo twari irio ikigwo uguo hau tunye mutu inge to spirit tuinge twandu aria makuire tondu menye andu ingi ri ona ringi andu aya ona ringi ni mundu ni akua ni athikwo ri ni mari ona maundu mao na maroho mao ringi matihurukaga especially andu aria makua moragwo ikuitari harari takiu haveri uragiro ni muru wa nyina thakame yake yaturite yaritie irireire ngai igikayagira ngai thakame yo ri ni kurira yariraga ni gukaya yakayaga ni kihoto kiayo yethaga umuthi kwina andu matonete kihuruko migunda-ini umuthi kwina andu saimo matari mona kihuruko tiri-ini wao umuthi ni kuri andu matari makenera irio cia migunda umuthi ni kwina andu mena migunda mingi neturaga ihana mbirira ituraga ihanaga maganjo ni tondu umuthi ndoka kwaria uhoro wa kirumi gia tiri wa thakame ya mundu kiria giitikira tiri mathina maria kirehaga irumi iria kirehaga ndiye kana Simon oyo ni kuri mundu ngikwira nie gwitu tutigarite turieri niguo ona he muthuri ungi utanathie muno wanjirire atiriri agurire mugunda kundu endaga kurithia ng'ombe no reke ngwire ng'ombe icio ciakuire niri gikahunaga riu ni tondu ndatagukirwo ngimenya riu tiri ucio ri tiri ucio ni urarega mahiu no ndia mwirire tondu ringia mwirire ngianjirire wethie na kugutia maundu ta macio akiriguo uguo no ugure kindu ta kiu ta mahiu makwe mothe ni kuri riu tiri ungirega mahiu ni kuri tiri ungirega irio very true no anyita kuma kindu ni kuri tiri ungirega andu umumerie kae ni githe ndaregirwo ni tiri kai ukore mwathamirie kanu ithe tikiugo kia ngai Genesis 4 kuma mwari wa kenda ire twathoma ni kuri mundu uregagwo ni tiri Simon niguo ndukahanda kindu gigwitikire ti urime ti ugie mahiu metikire ti ugie ciana cietikirwo ni tiri ucio na nikio muno ni ukoraga nginya na guku farari niguo ndika ni uri wona anake mena migunda minene no ni morire na guku fara manyuagira dawa na guku fara marerete marasta na guku fara no watuirie migunda yao ni minene muno tondu kuma kiambiriria kungituirio na guthuthurio wega ni kurira kirumi gia tiri no ndigwisia hethiri utakona kirumi Reverend Jane riu kiuria ni giki andu mekaga atia gutakire tiri taru gwitu ungiuka gukeigua hane ugite uhoro wa tiri niguo wakwanyu woka nikweritwo naguo noraganirwo ni uri kutari na kirumi ni waiteirwo thakame ugagikoraga mugunda hana githaka tondu andu ni magire njira niguo na nikio ngai ayanite ihinda riego nigetha micii rathimwo matiri mahorohio mamuranio na tiri warutu rigongona ri ni utigagwitia nie ni maingi muno twanaruta na bado kwina thinjiri ngai ona makirutaga magongona macio maguthi kuhoroheria andu tiri tondu tiri niguo mundu na nikuo ithu twaumire tiri twaumire tiri-ini na nikio thakame Kristo oragwo ri akua ri thakame yake ri ithe ndaitikire tiri-ini igitukana na tiri nigetha mundu eyonere uhonokio nigetha mundu eyonere ukuri oguo noguo thakame yaitikana njira ire tagiriire ri haria kiambirire tume gwe Jesu ri yokaga ikarira yaitika ikarira igakinyira ngai koguo tuigwa atiriri haha ati tiri-ri ni wathamagia kanua niguo no anyita uguo wina kanua ni kuri mundu ungiguthukia na guthukanire na tiri okay ndare uri tondu no tugikoragwo tungata-ini ri ni kuri andu moka makanjira atiriri ni ndarumiro na kirumi gia tiri
nderirwo tiri wakwa nyu ndugagwitikira mundu akahika kundu Saimo akarumwo nginya ngiboka kunje ni ndarumirwo ni mathaini ru ni ndarumirwo ni fathaini ru ngirwo guku wahika uyu tiri wakwa ndugagwitikira na ni ndungigwitikira ngikoretwo ngimarutura magogona maregetwo ni tiri koguo tiri ni uregaga andu thutha wa kirumi gioka tondu thakame ya mundu na tugire ti amburi turari horo wayo thakame ya mundu yothe ingiiteka tiri-ini mundu ucio ni ukoraga ni aregwo ni tiri kai ni arirwo riu we ugutura ururaga ugutura thiaga niguo na nduri tiri ugagwitikira niguo nduri kimera gigagwitikira nduri irio igagwitikira tondu thakame ya muru wa nyukwa ni anginyerera ndi iguru koguo thakame ya mundu Saimo ni iriraga nuna hindi ira andu maroragana nuna hindi andu maraita na thakame ni ugwati munene muno tondu thakame ya mundu ethia ikinyagira Ngai direct na ikinyagira Ngai amba gutukana na tiri uguo tiri wina role nene muno miturire-ini itu tiri ni na nyonaga tiri tari kigongona kinene muno kari kuoneka ndugwa nginya andu aria marwagirira kiria bururi uyu witu makuaga marumite tiri tiri ni uri kigongona kiho ukoragwo nakio kirito na nikio tiri thakame ya mundu ungitema mundu uguo kiendaga thakame yake yaitika tiri-ini ucio wa mbere menye tiri ucio ni wage kirumi niguo ni ukaguteithia andu aria magakorwo kuo ni ugakora ni urarega mimera na ni ugakora ni ukarega andu o nginya rire gugoka muthinjiri Ngai ahorohie tiri ucio nigetha ru kirumi kiehere koguo tiri ni uri kigongona kinene muno na tondu ihinda ri Ngai ni arathimite andu Saimo ona ni no ngoretwo na guku no ndikuheagira horo cio thutha wa hema andu makoretwo makiendetwo buroti muno ihinda riri Saimo andu ni marabatara handu hao muno nuni ngwenda gatagati-ini ka andu ugo marabatara handu hao ri ndimatarire ndimere wagura handu haku ri waheo indo ciaku na waruta mbeca ciaku ri etha muthinjiri Ngai waku kana ria mohigirire magongona-ini makuhorohia tiri tondu ndui gacigo kau wagura ri korageirwo mundu niguo kana karipeirwo mundu gatemengeirwo mundu thakame ya mundu yaitikire hau koguo na tondu Ngai ni ekurathima andu aya na njira nene muno Saimo ri na andu ni mekugia migunda na magie proti ciao ri ni magiege na thinjiri Ngai mekuheria irumi iria cingikorwo tiri-ini mundu ucio akimenyaga kana atekume tari ucio matinirio kapizi gatuburi ri maigagirira ngime metha iguru makona tuoko ta 10 ri na mutumia ucio aigire irio hau acavire ciana ciake ri mutumia uyu uraturaga ukombo-ini wa mahindi gukaririo rungu riri ri riu githe na mundu to waku ni ukumaka na okiraga gakora ni thaa 7 sharp no taru njuri atiriri tondu bururi uti hindu tuburi turia twathikanaga tene ri niguo niki gikoragwo ni thito nyumba ciakagwo kuu nicio no riu andu aria mamenya hithiri ya Ngai aria me mwena uria ungi ri ni makiruta magongona mao magukihoreria ngomi ni macita ngomi ni makiruta magongona mao magukihoreria ngomi na magongona mau ma ngomi cio ri magakiheo kiria maheagwo niguo magukihorio na njohi niguo makunywe makireki ndona ni mokaga ringi manyota ni moka manyota niki tiri ni unyotaga Saimo niguo na tiri ni wetagia riu ni ugitie he mundu athikitwo ho ende gukira kunyarira andu riu andu na mohigirire magongona mau ri magoka magakiuhoreria na wale mohigirire Ngai ni ri na kuri magongona maria marutaga magukihoreria tiri nigetha tiri wage thire na tiri ugitige gwitia tondu ni unyotaga na ni uri kanua niguo na witiki ni uri kanua ri tathoma hau 11 wigwe 11 nimetori ko ino ndamiona oyo inya 11 augatiriri na riri ni ugwatetwo ni kirumi na ukaigatwo mugunda uria wathamirie kanua kaguo kwamukira thakame ya muru wa nyukwa kuma guoko-ini gwaku riu tirire ni wathamagia kanua na wathamagia kanua ni kunyota wathamagia kanua ni kuhuta tondu ni uretia naguo rira waitikire thi oro ucio wakinyira Ngai ri Ngai akimura riu Kaini kuma umuthi ni wagwatwo ni kirumi gia tiri uria wathamirie kanua ukianiriria thakame ya muru wa nyukwa niguo riu ri tiri kono turumirwo ni mundu ta ha turehere ri tunyitio uri tungiuga kanua keha witike uhoro uyu ri nunginya ndu metike ugutumeraga life is spiritual
riu kaeni ne wanyitwo ne kirumi ne tondu wa tiri ucio wathamia kanua waniriria thakame ya muru wa nyukwa guoko-ini waku niguo koguo Rehaveri ti mundu ungi wamuragire ndakwire guoko-ini kwa mundu ungi ndakwire guoko-ini gwa mukora ndakwire guoko-ini kwa nyina kana gwa ithe akuire guoko-ini kwa muru wa nyina na kiakirwo kuma umuthi kirumi kiria gikoragwo tiri-ini ni gia kunyita niguo koguo andu metikie kana mage gwitikia tiri ni uri kirumi na bado ungirorwo wega ni uri kirathimo ni ukoraga Simon ni kuri mundu wambia kurithia tukurwe no rutita inyui wega ni kange nguhiririo guo jagirirwo jikare na thahu thiku mugwanja nona na turithagirio tiri-ini kana aguraga tucui hau wakora ati ni gaturikirie mundu aragura tucui twire hau Simon tukamuyuriria nguku mucii niguo mundu aragura ng'ombe kamuyuriria ng'ombe mucii mundu aragura mburi mundu arahanda matharu o hau njatu nginya andu magoka kugura tondu tiri ni wa gwitikirire ungitikiru ni tiri na wage kirumire na tiri waku ukorwo utanyotete ri kana ukaniriria thakame ukanyua ri niguo kire muthinjiri Ngai agikuhoroheria ri uhandaga gitungiro kimwe ikauma cimahatha uremaga mburi ugaciara cimahatha ureithagia ng'ombe kauma cimahatha tondu tiri waku ni wa gwitikirire no riria riothe wage kirumi tiri Simon orumagwo uremine waku orumagwo mimera-ini yaku orumagwo uciari-ini wa nda yaku ndiika ni uyu ni kuri tiri tumaga kugie nginya agoroki thini wa family niguo na he undu ndanotire atiriri ngurie Reverend unjire kana nima ona tiri wakwa no taru ni kuri mundu ugaga Nairobi ukaiguga Nairobi ni handega ndacoka gicagi tiri uri uramwita ni tiri uragwita tondu ni wathiriirio atiriri wathiriirio mbere ndugateithika na rigi tiri uyu wacoka kuriguo ri ni wari murume ni wari munyotu ni wari na magongona na ri makorongoreirie ri ni maugire ndugateithika na waumagara wathi Nairobi Simon ni guteithika kigongona kire gitiri gigakuma thutha nginya Nairobi kuria wathire we ukona maica ma Nairobi ni makurega urenda ucoke gicagi ni ugakuire kuo tondu wathiriirio guthirira gicagi niguo wathiriirio na hindi yo gicagi wathi ndugecire kuri mathia magateithika niko kucagia bangi ku gacimba mugunda ikemwe wa ndirakwira uthie gukagucia bangi ta mundu ungi njui o wa hakuhi na family umukoraga thaa kenda mugunda nona ria mbura yurite ndakwenja mitaro kwi mbura nona mbura yurite wega piu ndagenja mitaro kwi riua nona mitaro na yenjagwo ndika ni uyu mitaro na yenjagwo mugunda ya kurigiriria kiguo na gukura ithuki mundu ucio athiaga kwenja mitaro akenja mitaro tetano kwi mbura tondu riu ni ngatirwo Nairobi niguo tondu kigongona giki kira mucokio kuria anywe bangi nginya akue niguo tiri ni uregaga mundu na tiri no ugwitikire reke itugitikie Ngai na ona tutekuga maundu maingi Simon tutekuga ati ana ni makomahonokete muno nginya maraturoro atiri agaki okay riu ni hau njugaga atiriri Reverend ni thie tutiamukinyiriria ndumiriri ni undu njugaga niguo nona tha ici president agirugama auge arute watho niguo thiini wa bururi uyu kwenderia tidage kugathi asa ni thindi aruta watho niguo ikai na mwarimu muikare niguo we una watho ucio ri niguo ucemanie na ki niguo na mastaka taru Simon onaga ona kuri mundu uhikaga kundu tiri-ini fulani ukamurega agatora ciara gatwana tuonje by the way nie ndi muira by the way niguo na mundu ucio athama ri agathi gacira kana kagima ndirakwira uhoro ria ngoretwo tungata-ini na andu aria ngoretwo ngitwarana nao utungata-ini wa Ngai ati nie kuma ria ndahikire tiri-ini uyu njiaraga tuonje niguo no mundu ucio athama tondu acio mathirio kombori-ini makirana atiri na muthuri we twacire ciana ithatuma cionje o Ngai tu kimateithia magithama magithika buroti-ini andu gukombora riu thaa ici maciarie ciana ingi ithatu ngima riu nona ona ko ciana iria maciarite cia tuonjeri igire ni cia kwire magitigana na kamwe niki kia maregaga itiri niguo tondu no korwo tiri wari murume wari muite thakame wari mugambo wari irio tondu ona migambo cemo ni rumaga tiri ini taru na ndiuka ni rwamenya gutiri cira muritho ta wa migunda na ringi ni migunda yatigire kiaririo niguo ni thi kiutikirumi ni kirumi taru ngirwo mugunda ucio ndukanendio taru ni gwito tari kunene ri kuria ni njiaritwo ri
my grandfather ni atigite kirumi gya tiri na gwitu kwi migunda minene Simon ndeguceria kukaira ndeguceria kwi migunda minene no gukari ni wite ona ingikuo to muthiri tiri uyu no aciana ciakwa na njiarwa ciao ndukane uko mundu gendia ng'ondo citũ nĩ nene biũ. Okay, acio mareganaga na maũndũ maya tũraria rĩ ndagĩthiĩ ndie rĩu tĩri ũcio ona nĩguo tuga tũkauga atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ũrĩa kichwa ngumu biũ rĩ ũrĩa ugaga gũtirĩ kĩrumi rĩ ndenyitĩrĩre kaithie ndie wone kania karara koguo maũndũ maya ma tĩri ti hĩndĩ mambia mekuo koguo rĩ nĩgetha tũikare matukũ maingĩ na tũikare na thayũ ithuĩ na njiarwa citũ na tũkenere kĩrathimo kĩrĩa Ngai arĩtũheagĩra rĩ nĩ tũmenyagĩrĩre maũndũ mothe na tũtige andũ matiĩkuga nĩ tũhonokire mũno maũndũ mangĩ no nginya tũbuate. Tareke njuge hau atĩrĩrĩ rĩu tiga ko no ngĩkaigua mũndũ ũraria ũguo rĩ mũndũ ũcio ndarĩ kwa Ngai nĩguo kana mwena ũyũ nĩguo rĩu nona andũ aya a mwena ũyũ rĩu acio makoragwo na mawĩtĩkio matũkĩ mao rĩu ũguo ũrauga nĩ moĩ ta rĩu rĩ ona kũrĩ ũteng'erete thaa ici tĩri-inĩ na njohi ĩni yamena kundĩra ihau na ngĩkunũra njohi ũguo kana mũratina no nginya kambe etigu ndangĩamba gũtwara kanua na tũtihũranaga na ũhoro ũcio tondũ nĩ wĩtĩkio wao na ithuĩ rĩu harĩa na ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai rĩ na ithuĩ tũgĩtĩkie Ngai ũrĩa tũgĩtĩkĩtie ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai na wona twĩtĩkia Ngai na maũndũ mau ta rĩu episode ĩno tũrekire rĩ ĩno ya huhu rĩ ni ũhoro ũrĩa ũramakirie nĩ atĩ Saimo ndokaga gũcĩa ũhoro ũcio haha ngĩteithia andũ aya family ndĩramomorire kĩgongona kĩu woi ngwĩciria ũcio Ngai amũrehete kũrĩ ni ndio nĩ ngiri cigana iteithĩkĩte niĩ kuma hĩndĩ ĩyo warekereria episode ĩyo nĩ Sunday niĩ ndijarĩte na ngiri cigana cia andũ nĩ ingĩ ndiũĩ Simon ndorete kamera ĩno nĩ moĩ ndiũĩ njarĩte na ngiri cigana cia mũndũ acokia arũgame uge atĩ maũndũ macio matikoragwo rĩu huhu icio rĩ nĩ Jeni wakĩrehete na ithuĩ ona ndirarĩ na rũgano haha rwa mũthuri ũrĩa ũragĩcia rũgano gũkũ akiuga mburoti ĩrĩa ikaraga he mũtumia wareraga ndundu na yokaga gĩkĩngĩ-inĩ o hwaĩ-inĩ anga thaa cigana Ngai na mũtumia ũcio rĩrĩa athamirie ndiũĩ nĩ kĩndundu gĩkire makorire gwĩte hau ũtukũ mathama na mũthenya aikaraga gwake nyũmba ndundu ĩkĩenda kũmanina nĩ maroho moru mũno nĩ kũru mũno ihinda rĩrĩ na Simon nĩ ngũkwĩra thiĩ na mbere na kũrehe andũ a Ngai arĩa mena ũteithio wa andũ tondũ Masaimo ngoro ĩno yakwa ĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ andũ nĩ tondũ ũrĩa ndĩraikara thĩ na andũ ngacĩa ũkacĩa ũguo na mũndũ kaigua tongerera maithori na ti maũndũ magũcarĩrĩria kana magwetherera maũndũ marathĩnia andũ na njĩra nene mũno angĩ huhu icio maranjĩra ni Reverend ũrĩa nĩtwacimenyerire na ciũkaga o gathaa mũgwanja na nĩ kũrĩ nginyĩre yumĩria mũthenya ciroka nginya mũthenya nĩ ũtakĩrĩ huhu ya kawaida ũkĩingĩra ũguo nyũmba ũkiuma wĩra wahingũra rĩ ĩgakũbatabatĩkĩra ũguo nona na nĩ mũthenya na nĩ aingĩra na ndũngĩcoka menye nginya yehitha kũ nĩguo koguo rĩ ũhoro tũraria rĩ wĩ na muoyo mũno na wĩ na Ngai mũno na nĩ Ngai ũheanĩte kamweke gaka nĩgetha andũ ake mateithĩke na mohorwo kombo-inĩ na niĩ ndĩ mũira twĩ mahinda maritũ mũno andũ a Ngai marathĩnĩka na nĩkĩo Ngai aratũra tũthiĩ na mbere na kũmahingũra maitho na kũmoneria mangĩka nĩgetha mateithĩke marathimwo tĩri-inĩ marathimwo cikaro-inĩ marathimwo mawĩra-inĩ ona marathimwo mĩtũrĩre-inĩ tondũ maya nĩ mahinda ma mũico marĩa Saitani nake eyũkĩrĩire na njĩra nene mũno nĩgetha twokere ithuĩ kuga ũrĩ nao makerwo no kũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa ũranyita ũhoro ũyũ na njĩraga andũ aya atĩrĩrĩ Saimo mũndũ we mwenyewe nĩ ethikĩrĩrie na kũu thĩinĩ niĩ Ngai nĩ andũ mahaha kana atũma ndungata ĩngĩ tiga gũtindũkĩrwo nĩ Saimo Reverend Jeni nĩ mwega tiga gũtindũkĩrwo nĩ Saimo anga mũndũ ũyũ ũngĩ nĩ mwega weta wĩthikĩrĩrie na kaũria tarĩu nĩ njũrĩtio no mũthĩ he mũtumia ũnjũririe by the way njũririe rĩu Saimo gatagatĩ ka Reverend Jeni rĩ na mũndũ wĩtwo Evangelist Martin nĩ ũrona tangĩndeithia mũno atĩa Ngai gũcoka kũnjũria kĩũria kĩu tafadhali niĩ ona ndiĩraga mũndũ atĩ hũrĩra ng'ania kana we ũraiguithĩka atĩa thĩinĩ wa ngoro yaku ũthiĩ ũhoe Ngai akũdirect nĩguo ũguo kĩũria kĩu mũtigacoke kũnjũria no ũhoro ũrĩa ũngenetie mũno ni Simon atĩrĩrĩ hakwa tondũ nĩ njugaga na we wĩ mwĩra nĩ njugaga nĩguo ndiaragia ũhoro ũcio nĩgetha moke kũrĩ ni atĩ ndĩmarutĩre magongona kana ndĩmamomorere njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ githĩ ndũigua ũyũ
githe ndo iguoyo githe ndo iguoyo thie mbere ya Ngai very true hoya Ngai na nikire gitumite ngoro ngekena muno ni atendora makoretwo magika kuri ni ri maranja ni reverend ndi atumirwo kuri we ni Ngai kugo ndikamburi musaimo ati ni saimo andumire kuri we very true ndikamburi mu onau ni mwenyewe ni Ngai araumirire na arandu makuri we na kuma ndoka kuri we ni ndeithikite na ni nyonete Ngai kugo na riu no gwo tukuga inywe mwena matiri muragura inywe mwena misi mungienda ya murwo inywe mwena undu wothe mungienda saimo Ngai we mwene ni aguthurire na hau ha miciri hutia hanini ri na maundu mayo raria ti cia njamba ni he mucii ndetirwo nyendie ndu kwire ngi ni twendia micii niguo no riu ri ngiheo history ya kamucii kau ngirwo muthuri wa kuni akuire na ti kamucii ni kimucii kinene na muthuri ucio ri eigiritie uhoi-ini wa mahinya maya wa ngoma niguo uhoi-ini tuwite wa ngoma riu we augite ndakua ndacinwo na ndacinwo muhu ucio ndukanateo ugatukanio na rangi wako nyumba yako muhu wake uguo ndakwira na angikorwo haha hena mundu hihi hehe ndagwetete uhoro ucio haha na angihurirwo ni mundu thimu akinjira ni amenya uhoro Ngai yes na mari andu gakurufu gakundi makoragwo meho jigwa mundu ikorokaga Mombatha akambata na ngari Ngai yes rutanjire ni wathini wagura mucii ta ucio wena muhu wa mundu riu ni ndaiguire ndathi ndaumiririe waigua uguo no tanganya bateo riu ri na no igua riu ndekire mathabu kai ino no mundu ukagwo na nginya mutumia uria watigirwo ndaikaraga ku kai kiu nikio gitumi gia kwendia nyumba iyo riu sai imagine no wagura mucii ta ucio oroguo blindly na no wathi no waingira na ciana ciaku kai ndoneta ndungata ya Ngai hoye we mwenyewe nduna hoya ugithi kugura nyumba ta iyo Ngai kundu gikara one gikoragwo imaganjo ugakoraga kimucii kinene gituraga njuki yes gituraga huhu akagitingiragwo majuki ni maingi ona majuki na majuki to nijitagwo muno majuki ni maingi muno ne kuringanaga na kuria Ngai ekunduma ugakora kimucii makiyurite njuki na kimucii kinene ni kimucii kiega kimucii kinene ndakwira koguo ma tondu tutiguikara riera-ini tuguikara omici andu ni metikire korora muno na gutuiria muno na guthuthuria muno meikarire yao nigetha o matikanehere matigire ciana ciao thina koguo andu marore meikarire muno na nikio Ngai atutumite mitambo-ini ino nigetha tugeri gukwelimisha na njira ciothe ukigura handu rora atiri wagura ni kamuru tiri gura ikwa woingi no wa muru na wa muragwo nigetha riri saimo kaproti gaka kwa ndagura ri ndeta muthinjiri Ngai ri tondu kana thikwo mundu ndiye kaka na ito thakame nigetha na ndi muthinjiri Ngai njuke na maguta njite maguta ma Ngai hande kigogona kia Ngai na kigogona kia Ngai kia handu tiri-ini kana kia handu mugunda kana mucii-ini ri giokaga gikeheria magogona mothe ma nduma mahanditwo tiri-ini uriku akorwo ni kinene kigogona gititwo gia thakame igogona ria Ngai ria handwo ho riu tiri ucio kahorera ona tiga riu thakame ya mundu ri tariu tondu andu aya marutaga magogona ni ukoraga ni mari handu specific haria mathinjagira mburi ri yu ona hau urenda kuona ho ngigura atia nona we hena kigogona nona atikia Ngai koguo gutire handu ona hamwe saimo mundu ni kugura hetiri atia we yoere oguo ati we thakame ya Jesu ni njiganu uria aragirwo tuhitu igano reke nguire tukundi tu skeleton makwa ni mara na ndore nginya kingi ni tuthimbo twatwara tondu andu nao ni mena urimu wiho ni tiri uyu ni thakame ya Jesu rire yaitekire miaka iriku ndirabatara gwika maundu macio mothe na nio maracoka kugera mathina maingi muno magatwitaga rire guthukire koguo tanathuka wagura gatiri ri eta muthinjiri Ngai ndoi kana hana thikwo mundu ndoi kana hana oraganirwo ndoi kana hana ito thakame akorwo ndukwenda gukana igwo rungu uri gwikario mahindi kana wonaga tuthimbo waigire ciana ciaku iria ugicicava ukone tukundi tugigwitia na ni tutunyaga mundu tumara mutu ona nigagukugutha koguo ora turaria we muoyo na wina Ngai muno na wa gutuire na wa guthuthuria ni ukomenya wina Ngai muno koguo reke itutigage gutiki maundu mothe for granted either ni muicie turagura either ni matiri turagura either ni meikarire ire ona nginya nono na nguo ici cia mwiri tuguraga thikũ ici gukire koru muno eni gukire nginya na nguo ona ni taru tuithitwe na ciana ici emergency ri turarora muno
kore t-shirt ngikira na nyumba wigwe hua wigwe riu ona gicora tokero nona mwana ucio gacoka kararombokaga athie thukuru ndegukinderia athie thukuru ndeguthoma tondu ni agurire nguo atuka connected kuria athie thukuru atuka agent ya kunyerira ciana iria ingi maundu maya tukumarora nginya rire Jesu agacoka na tuguteithia andu Ngai nginya muico wa mahinda turore nguo iria turehumba turore miikarire turaikara micii iria turagura matiri maria turagura eni kana ona ringi ni uthire wagora nguo ya mutumba yakiuka kugura nguo ya mutumba ni uru na ringi yekiragwo ni murogi arafu kana uria wamikiraga ni wari grand master nona yes nona kana ari choga ni gatari ko rumo hocio naguo riu githe ndu matirabundithio nginya uhoro wa maraci matwi hakaga makabundithio uhoro wa maundu maingi meikarire maundu maya thomaga wona mundu ukaha ibuku na karamu andika maundu matono meguguteithia ukigura kire uragura we thiine wa Ngai nigetha umenye tondu nona to maraci tetu toni ni njui uhoro wa tuo ri we tukire marori mangi moru muno te marori mangi moru muno no je to de akete riu asa ditetu yakete riu koguo andu ni maikare meiguite muno especially gure mahinda-ini maya ukiguraga kuo gaku menyerera muno mwana waku akiguraga kuo are makinyite kwigurira rora muno na ritho ringi ria Ngai nigetha tutikahovaniririo tutekumenya waguraga tiri gaku ni kahando kigongona kia Ngai turario tugiteithia andu na turario uguo ni kwenda andu ni kahando gatiri ku kigongona kia Ngai nduika ni ona mbeca ona ici twega maroni-ini mundu akiroragio muno ni tondu ni kuri tewe mundu ngwaragia nake kuma kundu kunene ni kundaragiria kanjire thina wake waumire he mundu amuheire ki mbeca na muhe mbeca cia mundu amuhoya tondu ingiuka kuri we Saimo gwendenda karoni ka milioni kana milioni 5 na ni mundu wakire na mbeca no kiumo kia mbeca cigitiari kiega na akiri murata wake na ni amenyaga ka project karendaga gwika atia niguo oi watu waangalie mambo to gukenerera maundu andu ni marore maundu na meke maundu na njira ya Ngai na nigetha Ngai atuteithie matuko matigaririte tuikare na thayu kire tukuona gituteithie migunda itu twahandikagia irio ugithi ndiakorega gwitu gutiage no na ngundu icio ciothe ndiakore ciari nene na ni ngundu nene piu ugakora gutire kindu kiragia niguo riu koguo maundu mekuo na riria twekore kwagirire Ngai ni acenjagia maundu na akagarura maundu koguo guka kuga atiriri thina wa gikuo giki kia haverire tondu ndaumanite na Ngai ri waumanite na tigo itwititwo ndiciragia negithe tigutemo gitemengirwo kana agithecwo na kahiu tondu thakame yaumire ku mundu ageitwo no mathakame asa ko mundu ucio ni gutemote miro kana agithecwo na kahiu thakame yake geiteke gikinyira Ngai ona muthu thakame yothe yaiteka tiri-ini ni kayagira Ngai na mucoke mumenye tiri ni unyotaga nikio gukora andu angi mugiyuka mukanjira reverend gwitu kuyurite kaburi reverend gwitu gutura guthikanagwo eta muthinjiri Ngai oke aririe tiri ucio oke hande kigongona kia Ngai oke horohie tiri ucio nigetha utige guikara wathamitie ki kanua tondu micii mingi te materi mathamitie kanua ne tondu gwe thakame yaitirwo makianiriria na matiganirie very true nikio maturaga guka kuwa cucu agakua mami agakua baba agakua amurwa maito maoka ciana citu igakua ukona mundu agiuka akirira kijega reverend no ni mutige reverend tutigitwo turi ithueri kwina kahinda gaku ga gutura no cio ngi mwitie thinjiri Ngai tondu kwina matigari na ndigatiga kumura kwina matigari ma ndungata cia Ngai maratungata Ngai na manaroho moke maririe tiri ucio utige gwathamia kanua andu ni makuire muno andu ni marutirwo magongona muno andu ni mathirire muno no kwina kigongona kia Ngai wama kiraruta wira andu mauma makue makaga gukua na mageturira koguo gukigia na kirumi gia tiri ni tondu wa tiri ucio itikirwo ni thakame wakinyira Ngai gukigia na kirumi kia mundu tondu Kaini ni arumirwo ni kuraga muru wa nyina ungiigwa no muhaka uteme mundu kaba umie uthio ure na maguru tiga gwita mundu either ni mutumia waku either ni mwana waku tondu thiko ici ri Saimo gota igwite muthuri ni arokira akoya kahiu akatheca ona nithi hatire maria yuragire ni gatundu aroragire mutumia na areyura nona uhoro ucio ri oku ukona thecanga matwa na ma innocent athecanga mutumia riu tiri ucio ri ona andu acio family ni magithikwo tiri ucio te Saimo witiro kamugunda kuto ni wendagie migunda no thio gikagure utoi ni ukenderia mundu
ni kamugunda ge kafurisha ne twarie ma ni ukenderia mundu furi ni gakiharaganio ni kaharaganirio ni wetiro kamugunda kau saimo to ni jo ni wetagirwo ni wathi wenderia mundu ungi mundu ucio agura ki tiri ucio wina kirumi tiri we worageirwo mwana innocent worageirwo muthuri gutangikige mundu ucio wenderia ri ethe muthinjiri ngai na ikende akwira umaragirie no merage kamugunda gaka ndakwenderia etha muhunjia waku na ndukamure Reverend Jane etha mutungateri waku oke arie kigongona kia ngai tondu kamugunda gaka ndakwenderia tutie kane kanoragirwo mu tutie kaka naitirwo thakame kukire kina vatari kahorohagio na igongona ria ngai igongona ria ngai ria handwo hauri mundu ucio gwikara na thayo egutherema ndakaigwa iroto njuru ndakaigwa andu acio maranjira ati nyumba ciao gutura kugeragirwo guku iguru ukona mundu ngenjira ni Reverend tukomete gujigwaga huwa mundu aigira nanga muigwa ni we uyu spirit experience kauge kuo muno nona ati tukomete gukaigwa maguru-ini na mirango yothe ni mihinge ukaigwa mundu ni tebuthuka na guku rungu ukaigwa atunywo mirengeti ukaigwa no atunywo mirengeti na guku rungu nona koguo andu ni metikire kweyohithania na kigongona kia ngai na tutirari horo cio tumuguoyohie turamwira horo cio tondu ni tukoretwo naguo utungata-ini wa ngai na gatagati-ini kandu na makoretwo magitukora koguo Kaini agikirumwo o uria andu ingi marumeirwo migunda makarumirwo ruciaro makarumirwo ona wira wa moko mao angi makaingatwo mena migunda ona matire maka tondu ni maregirwo ni tiri ni kuri andu maregirwo ni tiri andu angi makeregwo ni mahiu andu angi makeregwo ni ruciaro no thina ucio umite tiri-ini korona gukioneke muthinjiri ngai oke kuhoroherie tiri ucio no gwitikire na witikire njiarwa ciaku na maundu maku makorwo me mega muno koguo ndumiriri itu yume umuthi uhoro wa kirumi kire gikoragwo tiri-ini na kingihorohio tiri-ini wagagira no gitikira andu na andu magaikara muturire mwega. Amen. Yes. Amen. Thank you muno na undu uria njugaga ni atiriri ngwiciria conclusion ya maundu maya mothe ri ni kumuonia guikara kwa ngai niguo tondu maundu maya mothe mararikiriria na mahoya uguo through prayers mahoya ni matuma maundu manene mekike ona riria uragura kindu ni wega kwiraga ngai akuhe direction nigetha agagikuonagia niguo nginya riria urathamira nyumba hoyaga ngai niguo nginya riria wagia kamucie waku ri hoyaga ngai just pray taru saimo gwitu ri gutu hanini ri kigongona kire ngwiraga ndamumurire ri hari kamuhuko gekiritwo tiri wa kaburi koguo tiri ri ndenda guko ni tiri mawira mari urutaga oigwa tukiuga ni twendaga wa muru no ndendikitwo kwi ngai no gakiandikwo maritwa bisa citu na magakandika atiriri tiri uyu uri nginya riria ugathira ndio wanyuagwo niki twathiriria andu aya tiri uyu mugunda uyu wao twawathiriria tufuri no anyita na nindi kurega horo wa kundu kungi tiga kuria ndutete magongona gwitu kwanyu haya arogiere moka kurogari Saimo ndiye kana wanaigua kuria andu magutaimaga ona muthi uyu kwa mundu ngigutaimaga wakinya akurore uguo Saimo ona gikinya giaku hare giakinya oe tiri we kigongona kiriku muona ona kwi mundu ngi atiri icio niguo Saimo tuga aregwo ni tiri wa Nairobi no ya tiri waku na auge tuga aregwo ni tiri wa Nairobi all of a sudden ratiwe wewe murathime na ndungirumika ni tiri ucio no we ungiria wewe murathime na ndungirumika rumeka uguo moya ri urana project cia kwigathira urana mawira maku magathira urana tunyumba twaku ukanyitwo ni maroni final ugacokio gisa no cokagio gakwire ku kugo onaya moya gatiri ri no kigongona mathia kuhanda na ringio na maregetwo ni materi mao ona kando na gwitwo thakame ri no kona mundu wa gutaimiria kioya na nikyo turutagira andu ni uri ukawone magongona mane turutagira andu turutagia nginya tiri wothe tiri wa maguru maku ana uyu tuga gukura tuga kurutira igongona nigetha kugiko kwi morogi kana thu yoire tiri waku igikuruma ndukanetekero ndona kwi mundu athi Nyandarua kamurega athi Kamba-ini ri kamurega athi Nairobi gukamurega athi Mombasa gukamurega niki tondu kwina igongona ria tiri ria rutirwo nigetha uture ururaga o toria Kaini erirwa turi ururaga ngai angero tuiguira tha atuhe gikindirio na nigetha tutige gutura tururaga riu atuhande na atuhe guikaro muiganu niguo
guciria hau ni haingira wega muno na ni hathi wega na tiri niguo kihumo kia maundu mo niguo kindu giothe wonaga guku thi wenda ugwetere kimwe gitumite tiri niguo gutire uguo ri tiri wa gwitikira ri umenye maundu maku ni maikara wega. Thank you muno Reverend ni wa message ya muthenya wa umuthi ngati ya gutuguoyogia gutuguoyogia iko ni kirito hire ti gutuguoyogia imenyerese kufaria githungu tuli aragia githungu yes ti ya gutuguoyohia ni ya gutuhingura maitho na ya gutuonia ati ni ingithikiriria ndumiriri ta ici ri ni cinyonagia ni ndirabatara guikara ngihoyaga muno muno so ngai murathime muno tuhoerwo ni Reverend na mundu kwenda kwaraniria nake tuheo namba ya thimu na kuria tungimuona tucoke turikiriria hau. Asante. Thank you muno ona ni tondu wa ndoya ngai witu atuheire niguo nigetha matuthikagiririe na haria mundu ataramenyaga akohiga riria muhigite nikyo gikeno gitu niguo na riria mungitura muoyo na muture muri arathime na mugacirite nikyo gikeno gitu. Ungenda kunyitana namba yako ya thimu ni 0757 950 772 0757 950 772 ninyonekaga utungata-ini kuria Githurai 45 wahituka reri ugokithi ukinyahe petrol station kanini getagwo Vein koguo ungikororoka na ngari we Githurai 45 uguka uguo na bara ya mwihoko wakorwo ugoka na means cia bara ni kuri na tutukutuku twoyaga ndukuma hare Githurai 45 gaga kuiga Vein petrol station uguo ni kuga wahituka reri ka petrol station kara kagike hau kanini ke mbere getagwo Vein VANE wakinya uhurire we hakuye na kanitha nigetha ngwiriro kuingira ninyonekaga every Wednesday kuma thanya cia rucini na every Friday bado kuma thanya cia rucini. Umuthi ndokire kuo tene ndatungatira ndu nginya thaa 9 ndagicoka ndagitengera guku na kuo Sunday ni tukoragwo na service nene muno every Sunday kuma thaa 3 cia rucini na nigenete muno nira makoretwo makiyumirie na njira nene muno aria makoretwo magitucerera magithoma hamwe na ithui aria macereirwo ni Ngai aria mekitwo deliverance aria maruteirwo magongona Ngai witu amurathime na thina mbere na kumwika wega na wale memona wa Gikuyu Uthero Kafiria Muthama Waithaka Satellite na kuu guothe Kamango Ndeia nengoragwo hare Rothe Middle Girls headquarters citu ni kuire na ni kuni Reverend Jane ungingora every Thursday na kumo mathaa mathaa thita na ni njui Ngai witu ni guthina mbere na guturathima na gutuika maundu mega na ku Sunday bado kuri na Sunday service askofu witu ni kuo koragwo na ninga gikoragwo ku Githurai 45 Ngai amurathime na mwike wega reke ituhoe. Mwathani ni twagutena twagucokeria ngatho ni gutweka mwikekega uguo gakwaraniria na andu aku uhoro wa kiugo giaku uria Ngai wale me muoyo igongona ria hafiririe tikirika ria tumire muru wa nyina aigwe wiru nginya murage na gugiuka ngucanio nene muno ya gukinya nginya tiri ukigia kirumi ni tondu wa njuragano iyo ya Kaini na Hafiri. Jesu mwana wa Ngai gukigia na uhoro wa kirumi gia tiri gukigia na kirumi kia mahiu gukigia na kirumi kia indo cia migunda o nginya agiathiririo gutura athiaga na ona riu noguo thakame ya mundu ingiteka tiri ni kugiaga kirumi ugakoraga Ngai witu andu ingi ni maregirwo ni matiri mageririe guthama na kumagara kundu gutiganite no ni tondu ni kuri magongona marutirwo mathakame tiri-ini andu aku Mwathani makagikindirio ni makarumwo ni tiri no twagucokeria ngatho ni tondu ni utuhigitie na njira ya mwanya kwitukira Roho Mutheru wa Ngai na nigetha tukatuhigia andu ayaku na tumonie njira ya kurathima tiri na ya kuhoreria tiri tondu atwire tiri no thamagia kanua tiri ni unyotaga na no amukagira no tona ithuĩ ngombo na ndungata ciaku ni utuhete maguta maku makwariria tiri no kahorera Ngai wale memo ndagucokeria ngatho ni tondu wa mundu wothe waigua ndumiririe no kimuteithie nigetha Ngai wakwa egie na handu thiine wake emuteithie we na njiarwa ciake matuko mana maria magoka ni ndagucokeria ngatho ni ndu mitambo no Simon K ino Mwathani wa muheire no gitwitikire nigetha tutungatagire yo ithuĩ ngombo na ndungata ciaku nigetha tutarage andu aku na tumonagie njira riu giturie mitambo eno wega-ine waku miturie thakame-ini ya murugu Jesu Kristo eno gutire mundu kamiruma eno gutire mundu kamihukia eno gutire mundu kaminina ngombo na ndungata ciaku iria wamurita no gatheria nacio ithi na mbere na kuhingurirwo mirango ya guka kwariria andu aku kumatara kumahingura maitho na kumonia njira na Ngai wale memo andu aku magikona njira ihonokero ndukanariganwo ni Simon na nyumba yake ndukanariganwo ni Simon na family yake ona ndukanariganwo ni mioyore ihonokete kuhitukira platform ino andu ni meyumirite na
na njira nene na magakena muno koguo mwathani tutikweyoera ugoci ucio no tukuga ugoci wothe riri na gitio ni ciaku nake Simon Murugu thina bena kumurathima uthina bena kumureithia na kumumenyerera uthina bena ukimwaramiria mihaka maguta maria mothe marurungana guku mwathani maria kirathimo akamukira we hamwe na mucie wake na family yake na njiarwa ciake wira wa moko make murathime thina bena kumwe favor na gwitikirika ugitiri no menyereru waku hamwe na timu yake yothe marutaga wira nayo guku twamaiga moko-ini maku thina bena kumeka wega kumarathima na kumatugana tuwa magegania tunyitithanie ithuothe hamwe tondu wa tunyitithanirie Ngai witu nigetho turo na ithu tugitirite no tumenyereire no thakame ya Jesu Kristo itore tugitirite na yaritie maundu mega iguru ritu mahinda maria mothe ritekagira tuke guku nituriukaga na cio ngumo no gocina riri na gitu igucokerere thengio ni tondu wa program yo umuthi twahoya uria ukwende kinyerere imukinyerere imutukire uteithio ni mutukire kirathimo ndagutena ndagucokeria ngatho onginyere tukona na ringi utatu-ini waku mutheru na wa Murugu Jesu Kristo twahoya twetekena twagucokeria ngatho amen amen amen. Thank you so much. Nitumwendete muno ngiye murathime na mugene ihinda riega mundu kwenda kwaraniria na Reverend namba yake ya thimu mukwaraniria nake tunawapenda sana asanteni. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucie haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket meguku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba ino ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hura namba iyo ya thimu 0724 333313 karibuni sana doka ndina uhoro mwega muno wa broti ndina cio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku icon wendaga gwaka handu ta mucie handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na
kuria Gitengera ni ndroni ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno, kwina mafegi gutire fegi gutari, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Uguo ni kundu ungithie no seto immediately. Na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti shida kwira ni shilingi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria shiri ni handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikuria ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.